Kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria igwetetwo gukorwo iri gatagati-ini ga kaunti 20 iria itongoretie hari namba nene ya airitu anini kuoha nda cia tene. Wagi wa umenyo ukia hamwe na kuhahamwo gwa ciana gukigwetwo ari mamwe ma maundu maria macungiriirie wongerereku wa namba ya nda cia tene kuri airitu a miaka minini. Marekika ona community itu onayo imenyeterere ina jukumu onako mwana ti waku ni wene wina jukumu wa guthomithia mwana ucio na kumuonia mogwati maria membere. Kuringana na afitha umwe kuma gikundi-ini gitari gia thirikari gia kuhurana na ihoto cia mwana wa muiritu kia FEWA niwe Naomi Mumbi ni ugite icigo cia umbunge cia Thika, Juja na Ruiru nicio itongoretie ndeto-ini ino. Tondu twatuire ciana icio gukorwo ci exposed kwi maundu ma ugima, twatuire generation ino ni ngima no ihote ku accommodate maundu ma andu agima, tukima expose kwi internet, kuma expose kwi social media na society yo yenyewe igitua ati maundu maya ni nomo mwana wa miaka minini gukorwo ena nda. Gikundi giki ni giikitie ritana kuri thirikari gukuruhanagia aciari mihango-ini ya kunyita itemi hari kuheana mathomo kuri ciana ciao hamwe na gwitikira gwikuruhania na kampeini iria ikoretwo igithie na mbere cia kuheana motaro kuri airitu anini iria kurikanite ta imarisha msichana. Ciana citu ni twageire gucikaria thi riria iragimara tucionie maundu na mogwati maria mari mbere yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.